Gakunyita ugeni kwa Inoro TV ibindi ni gyakuerete kya irio to githeri. Ngwiraga haha uthoma mundu maingi megi urugi utakurihio na ciringi. Majitaga chef Njogu Brian na muthenya omothe toko tukiruga indo njega, indo cia mũtumia uria wi akui kuheo mwana. Tumetana githugu expectant mothers. Na nikio tukoraruga na nyarari igiri thaka, tuna nutritionist. Yes. Tagwo Dorcas. Karibu sana. Asante sana. Na chef Triza. Karibu. Thank you. No koro gitura niki turakorwo tukiruga. Na ucoke utwere indo iria tunacio haha metha iguru. Sawa sawa. Riu mothere turaruga fish fillet kana fish fillet. And then nego korwo na accompaniment ya deep fried sweet potatoes, ngwashi, na nitugukorwo na salad na dressing yake. Then nitugucoka tuikurukie na smoothie. Na twina ingredients ya mbere itu, twina fish fillet, matumbi matherukie, gitunguru, iria, maembe, broccoli ni blanched, twina cherry tomatoes, twina garlic, roasted almonds, lemons, dimo, twina shube, twina paprika, avocado, roasted pumpkin seeds, black pepper, olive oil, twina uke, twina corn flour, twina matumbi matari matheruku, twina coconut water, twina yellow mustard, twina apple cider vinegar, twina marigo meru na twina dania. Wow. Dedo to explain ere hanini atiriri ni indo iriko this lady kana this mother mũtumia uyu ohete ndaa abataire gutumira nutrition wise. He kindu gitagwo the first 1000 days. The first 1000 days ni kuga atiri kuma mwana ucio riri ambia kwiyumba nda ya mamu wao nginya akinya birthday yake ya 2 years. Kugo ni kuga atiri those the first 1000 days ifata muno thiini wa muturire wa mwana tondu development nyingi ni thiaga na mbere na maundu maingi ni mathiaga na mbere. Riu kuhana oguo ri ni tugaga nutrition ni muhimu muno hindi yo tigo kiuga ati thiko ici ingĩ ti muhimu no hau ĩ bata muno nigetha wa mbere tukahakikisha the first to 70 days nicio turariririo muthi na nicio turauga riria mutumia expectant kuma riria mwana ambia kwiyumba nginya 9 months riria kinya guciarwo ni kuhakikisha twamuhe nutrition iria yagirire na kumuhe nutrition iria yagirire ni kuga a complete balanced diet kuga ina indo ici ciothe turathondeka haha ri iria tuguthie tugitaragiria ino ikirathi kiriku na ni ya wira uriku uguo nigetha mwana ucio ona gikinya guciarwo aume mwana mwega na wina kiambiriria kiega. Good. Riu reke tukiambiriria kuruga indo citu niguo ndenda wambiririe na kumarinate thamaki iyo so ukuhihinya ndimu imwe kana half nuthu. Riu tukirora uhoro wa thamaki ri thamaki ikoragwo kirathi-ini kia animal protein na animal protein ni kindu kiria twambaga gwita the complete protein kuga ina amino acids ciothe iria irabatarania nigetha mwana ucio ahote gukura uria agirire. Wa keri thamaki ina kindu twitaga omega 3 iria teithagiriria ni wonaga andu muno makienda kunyua omega 3 makaiga maranyua nigetha mundu ndagacoke kuriganirwo ni teithanagiriria na brain development nigetha kana gaitu gakiumari atigagituike niko kararigia. True. Tondu thamaki iyo ri ni undu wa protein iyo no irateithia mwana guform organs ciake cia mwiri no iramiteithia kuform muscle. Na riu hari hindi wiguaga mundu ni athie thibitari na akerwo ndai na thakame ya kuigana ni irio iriku hihi angeria nigetha ongerere thakame niguo tungiuka uhoro wa irio cia kuongerera thakame kindu kia mbere ni tukoraga the animal protein ikoragwo best thiini wa kuongerera thakame. Riu tukarora indo ta ini tukarora indo ta nyama ndune okorwo ni ya ng'ombe okorwo ni ya mburi ni tukoragwo na the seeds and the nuts ona cio ni iteithagiriria ku boost the iron na tukiri nacio haha twina almonds twina pumpkin mboga especially mboga cia green mithemba mingi okorwo ni spinach okorwo ni managu okorwo ni terere mboga mithemba mingi na to iron turarora tondu iron tungimirora ri ni koragwo igi support ni indo nyingi vitamin B12 ni gukoragwo na folate na nikio wonaga ona mutumia athie thibitari thiko cia mbere ni aheagwo folic acid nigetha teithiririe. Okay.
haya hau re kiria kingi uguthondeka ri ni ugwikira pumpkin seeds ni ugwikira roasted almonds na tukiaria uhoro wa pumpkin seeds ni ikoragwo na zinc ni njega ku boost immunity yaku riu ni turarora mutumia uyu we expectant riu eta immunity yake ikorwo njega akahota kuhurana ati kahoma gake hituka niwe karakora koguo riu the pumpkin seeds ni iguteithĩrĩria kando na uguo hamwe na broccoli na the almond nuts ni kurehe fiber ni wanaigua kaingĩ mundu expectant akiuga ni omagirwo ni kioro ni akoragwo na constipation riu akiria fiber ni kumuteithĩrĩria ona hote kwa ukorwo na thina ucio wa kumirwo ni kioro kiria kingi tugwikira hau ri ni gutinangia cherries iria uci half od ni gutinangia maita meri then tuciekere hawa cherry tomato ni njega muno na vitamin C ni teithagiriria na immunity kando na uguo vitamin C ni teithagiriria mwiri kugucia iron koguo riu rira turamikira haha okorwo hena kindu kina iron hena kindu kina folate vitamin C ni guteithĩrĩria kugucĩrĩria na ni turakenda ku boost thakame tondu ririkane mwana uyu tukuite ni ithu ategemeire ungikorwo tari na gya kuigana onake ndegukorwo na gya kuigana sawa na turio hau ni nyonire twa deep fry ngwaci na ngwaci ni njega muno ikirio ni an expectant mom tondu wa mbere ina vitamin A na nikio wonaga kindu vitamin A ni undu mwe na kindu twitaga beta carotene na irangi ucio urona uhana tari wa orange vitamin A ni teithagia na the brain development na igateithia nginya vision uririkane vitamin A ni one of the supplements tutaheanaga regularly kwi mutumia expectant koguo twagĩrĩirwo kumiruta kuma kwi diet koguo wa mbere ina vitamin A wa keri ngwaci cito ina kindu ina fiber ni tukwaritie uhoro wa guteithĩrĩria maundu ta kugirĩrĩria kindu ta constipation undu ungi ngwaci itu ni ya complex carbohydrate koguo ri release yake ya energy na cukari thini wa mwiri ni no kahora koguo ni kuhota gukorwo na energy rimwe ni wigua mundu akiuga expectant ni araigua kunoga ni araigua kunogerera riu riria eraria kindu kirateithĩrĩria constant release ya energy ni teithagia na ha twina avocado ni one of the things tugaga ikoragwo na the good fat healthy fats cia guteithĩrĩria maundu maria tugire ni teithagĩrĩrio na coating ya the vital body organs na maita maingi ni the fat ni koragwo igiteithĩrĩria na insulation uria tugaga ni kuri tumaguta rungu rwa ngothi ihanaga tera insulate tutige gukigua heho muno avocado pia ni koragwo na vitamin E na ni koragwo pia iria na antioxidant ni teithagĩrĩria immunity no ririkane maundu macio mothe ni turarora ni turenda mami witũ na akigĩa kana gaka na akiakorwo na hinya riu ha turarora mwana na tukarora nyina tondu ririkane riu tungikirora mwena umwe he mundu mukuhinyiririka na turenda eri magiuka magakorwo mamie na hinya na kana nako kario na hinya riu ndenda tuthondeke dressing na dressing itu ri ukwamba wikire mayonnaise ugwikira iciko igiri igiri hau na rimwe mundu wi haria mucii ringi haria ri ndangihota kuona thamaki no twiyuria atiriri ni replacement iriku engikorwo nayo ingimuteithĩrĩria kuri protein
no urie toboco no urie dengu kamande njahi indo icio ciothe irĩ na protein no ciage gũkorwo ina the complete protein othe indo iria twĩtaga the amino acid no nĩ gũkĩrũgamĩrĩra tondũ nĩ ũgũgĩkora mũndũ ũngĩ ũrauga niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ expectant ndiendaga kuona nyama hakuhĩ na niĩ rĩu kuo no wega tũgakĩrora o mũndũ na tũkamũhe alternative rĩu mũtumia ũyũ mũhete ndarĩ harĩ irio atabataire kũrĩa nĩgetha hihi mwana ndakanenehe mũno kana mwana ndakanyihe mũno nĩkĩ abataire gwĩka kĩrĩa tũ encourageaga nĩ a balanced diet nĩ ũkoraga kaingĩ ũngĩkorwo wĩna nutrition yaku ĩtarĩ njega nĩ ũkoraga mwana nĩ aranyiha na akongerera kilo kahora mũno arĩ o thĩinĩ na nĩ ũkoraga rĩu kaingĩ wakora mwana rĩngĩ araciarirwo kilo ikĩrĩ thĩ ũgakora rĩu ona gũkũra gwake rĩmwe nĩ arathiĩ kahora gũkĩra ciana iria ingĩ nĩkĩo tũ encourageaga proper nutrition nĩ kĩndũ gĩ bata mũno rĩrĩa mwana kuma rĩrĩa mwana ũcio eyũmba tondũ nutrition nĩ ĩgeragĩrĩria ona kũgirĩrĩria iria twĩtaga birth defects mwana gũciarwo arĩ ona kaũndũ ta rĩu nĩkĩo wonaga folate nĩ ĩteithagĩrĩria kĩrĩa twĩtaga spina bifida ngwĩciria nĩ ũmĩiguĩte ĩrĩa ĩkoragwo spinal ya mwana ĩkaga kwĩhinga wega kaingĩ ĩrehagwo nĩ very low deficiency ya folate nĩkĩo tugaga harĩa wacemanĩria na an expectant lady the first contact nĩ wega ambĩrĩrie folic acid na ũrĩa wahota kwambĩrĩria mbere nĩ wega nĩgetha akaharĩrĩria mwĩrĩ wake ũrĩa kwagĩrĩire rĩu hau ũrenda kwambĩrĩria gũthondeka smoothie marigũ nĩ mega na potassium marĩ very rich in potassium na me rich ũguo thĩinĩ potassium nĩ iteithagĩrĩria na kĩndũ twĩtaga fluid balance thĩinĩ wa mwĩrĩ kuga cells iria thĩinĩ na iria nja koguo nĩ potassium nĩ njega rĩngĩ nĩ wĩiguaga mũndũ ũrauga nĩ araigua kũganda magũrũ maũndũ ma gĩthemba ta kĩu nĩkĩo hena iria haha nĩ ũndũ wa kũboost calcium witũ nĩgetha tondũ ririkane atĩrĩrĩ twĩna calcium maita merĩ tũrabatara twĩna the expectant mom na twĩna kana no kareform ũmenye no karathondeka mahĩndĩ mako koguo calcium nĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩkĩo iria ritũ rĩ haha wa kerĩ irigũ rĩkĩrĩ ona gacukari kaguo nĩ gũgũteithia na kũboost energy ũgatiga kũigua kũnogerera mũno ũkaigua mwĩrĩ ũrĩ ona kahinya ga gwĩka kaũndũ koguo marigũ nĩ mega na tũrĩ ona kĩrĩa gitũ haha maembe he kaũndũ ngũkwĩrĩte about color ũngĩona kĩndũ gĩothe kĩna rangi wa mũthemba ũyũ nĩ tũkugĩte ina wa yellow tũkwarĩtie ũhoro wa vitamin A maembe nĩ marĩ na vitamin C as well no ĩragĩteithĩrĩria immunity tukĩrora mwena wa fiber tugaga immunity nene thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ gut yaku gut kuheaga immunity ĩrĩa nene thĩinĩ wa mwĩrĩ waku koguo gut yaku ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega nĩ ũgũkora immunity yaku ĩrĩ thĩ na nĩ tũkwarĩtie ningĩ ũhoro wa mũtumia ũcio expectant gũtuĩka ena rĩngĩ nĩ ũkũigua ena constipation kĩo nĩ aromirwo nĩ kĩoro koguo fiber ĩyo no ĩrateithĩrĩria kũruta wĩra ũcio kũgirĩrĩria constipation nĩtũtige irio ikĩhĩa tũthiĩ thoko-inĩ tũthome maingĩ megiĩ maembe ndona maembe haha wĩna ĩno nĩ metaga apple mango ndona wĩna iembe rĩa apple mango maembe nĩ nĩ marĩ mĩthemba ona gũtuĩka ndikĩmoĩ wega ũguo no korwo gwĩtwerethera ũhoro wa maembe namo maembe rĩ o toguo ũrarĩ gweta rĩ nĩ ũrona rĩ round rĩa mango ĩyo ũrauga ovo rĩ ũkamenyaga rĩrĩ sana riuma kũrĩa kwĩna ũrugarĩ na no kũrĩ tũngĩ maembe nĩ marĩ season nĩ kũrĩ tũngĩ hĩndĩ ũgũkora ndũnyũ twĩ tũingĩ na twa girini tuma Murang'a ũngĩgatua kũgera barabara ĩyo ya Murang'a Sagana hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora na tũrĩa twa girini tũu tuma Murang'a tũu nĩ tũrĩa mũndũ arĩa nginya na gĩkoro tondũ no tũnini no narĩo iembe rĩrĩ ta rĩu rĩrĩ ndĩrendia ciringi 40 kana ciringi 40 rĩrĩ iembe nĩ rĩrĩ cama ũrĩ ũnũrĩ ũguo ona wethe ciana ciaku inyue na juice rĩ cama mũno rĩrĩ nĩrĩo iembe rĩkoragwo riumĩte mĩena ya Mambatha Ikamba kana Kajiado kũndũ kwĩna rugarĩ ũkũmenya atĩa iembe rĩrĩ nĩ rĩru ona itarĩ rĩgĩ
utaririkite gaka niko karoragwo gaka kangi kahitia kehere ni gatumaga iembe ributhe narua koguo riria woka ndunyu mikaga shua rirokorwo riri inanathi rirokorwo ri itunda ririku ukaroraga kamuthia gaka kebata muno na itunda tondu gaka no gatume itunda rikare ri fresh matuko maingi ona no rinine wiki no ungigura ritari na riri kuvutha kwambagia haha ino ni ngoro ya iembe no kore iembe ni ria yeru no wathiga thiini wakora riri umutiriru ukumenya ate ni riega ungiathi ndunyu ona korwo tutigathagiriria mundu moda kana moya tutigathagiriria uguo no na iembe riru unginyita uguo ritikoragwo riri umu koguo ririru ni rirakuonia na maitho tondu kona ciothe rirathire kiruhaga toguo wika nirira hombo ya hanini koguo rirauga niriru riri ndikuria na tutura tungi ndakwira twa ngirini tuma Murang'a tukoragwo twitumu muno tu tungimenya tukiruha narua na nikio ndakwira kau gatibataraga kunurwo na kahiu no guthambia ukarianiria na makoro koguo makoro ma maembe ni mega no mega mangithambio wirute guthambagia na mai mahiu warithambia ni riega ciana ni ikuria tondu wonura ni guthira rithiraga number 2 ria Murang'a ni riri ndigi koguo ungiruta kuthiga uguo urikora nduri kindu watigwo naguo guoko iembe riega ni ta riri ni tondu ni inene na rina cama na njoke ngurie maembe ni mari season makuraga ri nari maembe ma Murang'a ri makuraga mweri wena iembe ritathiraga narua ni riri rona riri ruoguo riri rona ri inene riri ni rikaraga ndunyu no toto twa Murang'a ni seasonal ni ma mweri wena magathira mweri wa mugwanja no riri wathi ndunyu tiga ni mweri wenana na kenda marathirite ndukamaga ndunyu heka undu kangi kokaga when mutumia uyu expectant kindu gitagwo heartburn kurungurirwo niki kirehaga hi kurungurirwo na niki kingigiriria niguo kaingi ni gutwika kurungurirwo gukaga o uria mwana arathia kinenehaga ri noguo organire ingi cia mwiri okorwo ni nderoke kiambatagira tondu no irakihihinywo tondu space no iri emwe riu ringi ugakora mundu ni agia gathina kau ka acidity ringi ni koragwo ri homono ni kuringana na andu tofauti so kindu kia mbere gia kugiririria acidity ni tuka encourage ukaria tuirio tunini especially we expectant thikũ ici cia muico irio raigua ta space enyihire nigua mundu akiuga ri space ni enyihire tondu mwana ni munene tuirio tunini wakere tuka encourage ndukare ukinyuaga at the same time tondu riu riria uraria ukinyuaga at the same time wikoraga ni urahuna na ihenya kiu ni kiambe kindu kingi undu ungi ni positionini yaku riria uraria ni tu encourageaga ugakorwo wi upright ugaikara thi kuria tondu riu riria waria ukomete oguo ni kuwasen acidity yo kana uguo kuiguaga kurungurirwo kuu ri ni ukaigua teratwika wase ningi ni kindu kingi uhoro wa mathaa mari uraria na mari urakoma ringi ukoraga mundu araria ugathie toro immediately umenya riria wakoma system ciaku cia mwiri ni slowaga down including digestion na riu ni ukurite na wagithie gukoma riu ugakora irio icio ringi itinathika uria kwagirire ira nikio wiguaga ona andu angi makirwo ta riu ni wona mundu ringi rucini ukaigua kiugo kagira akaigua kuira ngoro akaigua gutahika ringi ta ringi ungi akaigua ringi nyaraigua muruki muru urauma kanua riu maundu magithemba ta kiu kuguo macio ni maundu magiteithiriria ukigeria gu prevent heartburn kana ku manage okorwo ri nayo tuke horo wa riri wa ringi mundu ni okira rucini ni aigua gutahika kana ni atahika hari kindu angiria kimugiririria kana icio nicio morning sickness ringi ni agaga kugiriririo na ringi kerwo after 3 months ni thiaga kihuthaga uri andu angi ni githiaga gagithie nginya all the way nginya 9 months maundu different they work for different people he mundu wiguaga kiuga we angiruma
gacungwa kana rĩngĩ acũne gatimu ũkaigua mũndũ ũngĩ akiuga nĩ rateithĩrĩria kũgirĩrĩria kũigua kũira ngoro. Chef Teresa na Madam Dorcas. Yes. Unaona kiruga irio thaka. Thank you. Nijona pregnant woman na nĩaraigua guciria biũ. Koguo goba ndĩcicame nyambe njigue taste no ko ndikĩrĩ pregnant ni. Nyambe ngĩigua ũrĩa cikĩhana kana nĩ irio njega. Nĩguo nginya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mũciĩ amenye kĩndũ kĩu kĩarugwo nĩ kĩndũ kĩega tiguo. Sawa sawa. Irio icio rĩ cirugĩtwo cikarugĩka irio njega mũno irio ndenda ato nginya ũkorwo pregnant nĩguo rĩ ici nĩ cigĩrĩire nĩ mũndũ wothe tha cina cama mũno wothe nĩ ngũmũhea Max Day wika imwe na mũndũ ũngĩ wa gũcama no niĩ koguo no kwĩthana mũko mũkĩgeithania nĩguo mũgĩcoka arĩa mũci mamenye nĩ mumako ĩni twambi na Madam Dorcas. Okay, ũkĩambĩrĩra no rĩo kĩndehire ndigagĩteo bara nyambe ngeithie my husband nĩ ũndũ wa ũkĩndehe ndĩmwĩra nĩ thengiũ na andũ aitũ othe na erorĩria aitũ othe tũmũcokerie ngatho mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na recipe ĩno mũthiĩ mũgerie nĩgetha na inyuĩ mũigua ũrĩa tũraigua. Thengiũ mũno. Asante. Ũgĩthiĩ rĩa wa husband thengiũ tũkũrehe. Ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri handũ hothe ũrĩ ndĩrehoka nĩ watwarana na ithuĩ o ikinya gwa ikinya. Njĩtagwo Chef Teresa nĩ thengiũ mũno na Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana gũka. Asante. Mwagicoka kũu mũikaraga mwageithia othe. Nĩguo. Haha gũkũ kwa irio to gĩtheri nĩtũmendete. Nĩguo. Thank you. Mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ wathi na ithuĩ ikinya kwa ikinya nĩ njũĩ no maũndũ maingĩ megiĩ ũrugi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩramenya nĩ wendaga gũka gũcama na ithuĩ na ngwĩra hingo ciothe wenda gũcama na ithuĩ thĩ mwena wa Facebook page kana mwena wa TikTok ukorwo gĩtwandĩkĩra ũtwĩrenda gũka gũcama na ithuĩ no tũtigĩre namba yaku ya thimũ twĩtaga irio to gĩtheri platform-inĩ icio ciothe na tũkorwo twĩgwĩta ũke ũruge na ithuĩ kana ũke ũkorwo ũgĩcama irio citũ o nginya kiumia gĩũkĩte. Bye bye.